Nyũmba-inĩ nyingĩ cia ikeno mataũni-inĩ matiganĩte na matũũra-inĩ matiganĩte ndũngĩmwaga. Ũyũ arutaga wĩra wa gũthaka mĩthako ya ngerekano, kũina na maũndũ mangĩ ma gũcanjamũra andũ nginya magongona-inĩ matiganĩte. Andũ nĩ mendete gũcanjamũrwo. Ũyũ nĩ Samson Mũnene kuma Kĩrĩnyaga na rĩtwa rĩngĩ eĩtaga Nyenje Nyenje. Haiya, ena wathe magũrũ-inĩ make. Githĩ ndũrakĩona ona no ũrigwo ahotaga gũthiĩ atĩa? Ĩndĩ wathe ũyũ ndũmũrigĩrĩirie gwetha kĩratũ gĩkĩ kĩa mwanya akahota gũthiĩ na kũruta wĩra ta ine mũinĩre wake. Gĩikaro kĩa mwanya nake kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Kahawa Sukari, Samson nĩarandarĩria maingĩ megiĩ wathe wake. Wathe wakwa waumire ndĩ mũnini, ti gũciarwo, tondũ njiguaga nĩ mwaki ngĩigua, no niĩ ndĩkorete ũguo. Wathe wakwa nĩ wa magũrũ gũtirĩ handũ hangĩ, mwĩrĩ ndĩ sawa, ona magũrũ ndingiuga ndĩna thĩna tondũ nĩ hotaga gũthiĩ kũrĩa ndĩrenda. No ndwarithie ngari, gũtirĩ ũndũ itangĩka. Iratũ ngĩraga Gĩkomba, tondũ tene ndekĩraga iratũ cia taĩri cia nginyĩra. Rĩu ndekĩra nginyĩra ĩgakorwo nginyĩra ona ndamĩoera haha rĩngĩ nĩ ĩrathiĩ ĩkĩũmaga. Rĩu ĩmbindaga ngathiĩ Gĩkomba, ngathiĩ ngetha kĩratũ, ngetha kĩratũ ta gĩkĩ. Kĩratũ kĩnene ngagĩtinia haha mbere na ngagĩtinia haha getha nyama ĩno ĩhote kũharũka yũke haha, getha haha naho ndikahihinywo ihĩndĩ. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga ndinie kĩratũ kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Na rĩu gĩkĩ no thire gĩkomba gethe wĩ mũtumba. Ndĩgĩkagĩra opposite tondũ gĩtingĩhota gwĩkĩrĩka na mbere tondũ rĩrĩ haha nĩ iru na rĩrĩ rĩa iru ĩ, ihu ndũngĩhota gũtingĩhota gwĩkũnja na mbere. No wĩkũnjire na kĩ? Na thutha. Rĩu ndekĩra kĩratũ, rĩu gĩkĩ nĩ gĩa kũrigĩrĩria ona ndakinyanga mahiga ndigeke atĩa? Ndikaihinywo. Arĩkia mathomo make ndetĩkĩrire gũikara gĩcagi no nĩ kumagara na kũmatha ta andũ arĩa angĩ ona matarĩ na wathe. Gũthoma ndathomeire Karen-inĩ ĩ Kĩrĩnyaga, Karen Primary School, ngĩcoka ngĩthiĩ Kĩanyaga. Kianyaga ni kwa disabled, Kianyaga Children's Home. Rĩu ngĩcoka ngiuma hau kuma Kianyaga ngĩũka Nairobi kũina nyinaga, nĩngoragwo ndĩ dancers na ndĩ mũini, nĩ nyinaga nyĩmbo, ndĩna nyĩmbo ciakwa na maita maingĩ ngoragwo ndĩ dancers na comedians na comedy mĩthako ũguo. Raundi ĩno tũrĩ ti ta raundi ĩrĩa yarĩ ya tene. Raundi ya tene mũndũ ena wathe nĩ akoragwo na gathĩna, na thĩna ũcio waimaga ndiũĩ tondũ wa mathĩna kana nĩkĩ, tondũ warĩ ũkore mũtumia akĩongithia mwana, rĩngĩ kana nĩ mwana arahe irio, mwana ũrĩa arege kũrĩa irio, ũkaigua mami wao amwĩra kana mũndũ ũrĩa menake, baba ukikataa kukula hii chakula nitakuitia ule mtu. Nĩwona? Rĩu mwana ũcio agakũra oĩ we ndũrĩ mũndũ wa kawaida ta kĩ. Rĩu mwana ũcio ona angĩkuona nĩ kũra ekaga atĩa? Nĩ kũra mwana ũrĩa oraga. Samson nĩ akinyũkĩtie makinya manene ma mũtũrĩre-inĩ wake kuma aumagara akagĩa na famĩlĩ na kũmĩrũgamĩrĩra wega. Tuge nĩ nyinaga ngahota kũhe famĩlĩ yakwa irio na ndĩ kamũgũnda, ndĩ kamũgũnda ngũrĩte nĩ hotaga gũkarĩma, ndĩna ciana nĩ ndĩrahota gũciĩtindĩka na rĩngĩ nginya ciana icio ciakwa ta rĩu mami wao aciĩtigire ciĩ nini na nĩ ndĩrahota kũmarera na makarĩkia gũkinya harĩa makinyĩte tondũ na korwo nĩ mũndũ ũngĩ ndangĩhota koguo nĩ korwo nginya ndĩtambũrĩte gũkorwo ndĩna bamĩrĩ na bamĩrĩ yakwa nĩ ĩrũgamĩte wega ndona ciana ciakwa ciĩ sawa no ngaigua ngaigua ndĩ sawa. Mũtumia ti kũra mũtumia nĩ gũthiĩ athire he tofauti ya kũra na gũthiĩ tondũ korwo nĩ kũra ndĩngĩthiĩte ngamũgĩra no rĩu ti kũra nĩ gũthiĩ athire Saudi Arabia. Na nĩkĩo ndainire rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo Saudi Arabia. Ndainire ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ mũtumia wakwa nĩ ndamwendete, athire itendete, na kuma gũthiĩ gwake nĩ kwandeithirie andũ araihu tondũ ndatũraga nyinaga nyĩmbo ciene, no hĩndĩ ĩrĩa mũtumia athire ngĩanjia gũtunga nyĩmbo ciakwa. Arandarĩria kĩheo gĩkĩ gĩake akoragwo agĩkĩrĩire mũno kuona nĩkĩo kĩmũheaga kĩrĩa arabatara. Gĩtũmi kĩrĩa tũma tũmarehe rĩ, nĩgetha muone onao nĩ maiganĩire. Tondũ ta rĩu nĩ tũkoragwo na especially Friday na Sunday na Saturday, even Sunday nĩ tũkoragwo na entertainment. Na tondũ andũ makĩmenyete kuonaga andũ arĩa matakĩrĩ na wathe rĩ, twĩna still makona atĩ ona arĩa mena wathe no meke atĩa, no makorwo makĩ perform tao. Nĩ ngoretwo ndĩ dancers kahinda karaihu tondũ ndarĩ dancers wa Mũtigairĩ Maina wa Nyagũthiĩ, ndarĩ dancers wa JB Maina mũirĩtu wa Kabete, ndarĩ dancers wa Maina wa no ya Karanja David, nĩ thakĩire Timo na Mbũrũ he handũ thakĩte, na nyĩmbo cia Kĩnjaruo nĩ thakĩte ta Jackie Nyadundo twakoragwo nake mũno nginya Gĩthumo, ngĩcoka ngiuma hau nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ ngĩanjia kũina nyĩmbo ciakwa rĩu. Sorry mũno mũirĩtu wa Kabete, nĩkũwendeti njũke na ndiokire, ndĩrerirwo nĩ warakarire mũno ĩ, thondeka mũthenya ũngĩ nĩngoka, nĩngageria mũno na ndigatĩra. Kĩrĩa kĩnjĩkĩraga hinya wa gũthiĩ irabu-inĩ, ndĩngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrabu andũ nĩ manjoyaga, andũ nĩ manyamũkagĩra wega, ngamainĩra, magacoka magathikĩrĩria, na andũ acio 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 makani support, ngahota gũtindĩka mũtũrĩre wakwa na mbere, tondũ korwo tio mũtũrĩre wakwa ndũngĩrĩ ndiũngĩhana atĩa, tondũ rĩrĩa ndathiĩ thĩinĩ wa kĩrabu ndaina nyĩmbo igĩrĩ nyĩmbo ithatũ, andũ acio ndĩrainĩra nĩ macokaga makani support, na kuma hau kĩrĩa manengera ciana ciakwa ikona gĩa kũrĩa, ciana ciakwa makahota gwĩkĩra wega, ciana ciakwa ikahota gũthoma na mũtũrĩre ũkahota gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ndĩrerutanĩria na kaũndũ karĩa ndĩreka nĩ kaũndũ ndĩrerutanĩria. Rĩu handũ ha mũndũ mũndũ ũcio akona kaba mũndũ ũyũ handũ athiĩ kare harĩa barabara kwanja gũtũhoya mbeca, na nĩ areka kaũndũ agasupport kĩheo gĩakwa, no ndasupportaga wathe wakwa, asupportaga kĩheo gĩakwa na ngakenera Ngai. Nĩ ahotete gũcokanĩrĩria andũ matiganĩte na magathondeka gĩkundi gĩa kũruta wĩra marĩ hamwe nĩguo kwĩyũkĩrĩria, na mũno andũ arĩa mena wathe na mena iheo cia mwanya. Ndanjirie kũina tene tondũ nĩ twathakaga na Nyengece Mũtigairĩ Njũgũna, twathakaga nake ngĩcoka ngĩtigana na Nyengece ngĩthondeka ngurubu yakwa yeĩtaga wa Marũrũ, tondũ na ndarĩ na marakara, ndarĩ mũndũ wa kũrakara, ingĩonire andũ makĩndora nginya ona gũthiĩ na bara nyone andũ makĩndora nĩ ndarakaraga na ihenya, rĩu ngĩĩta wa Marũrũ. Tũgĩthiaga Nyengece oka gĩpasi, Nyengece akua, ngĩcenjia rĩtwa rĩu ngĩanjia kwĩta Nyengece Kana. Nyengece Kana ngĩthiĩ narĩo kĩndũ mĩaka ĩrĩ ngĩcenjia, rĩu ngĩanjia kwĩta Nyenje Nyenje. Ndanjia kwĩta Nyenje Nyenje tondũ rĩtwa Nyenje rĩtirĩ na andũ aingĩ, rĩtiarĩ na mũndũ thĩinĩ wa mĩthako, na Nyengece ngĩona nĩ tũkũgiana na Nyengece aya angĩ mekuo, rĩu ngĩthondeka rĩtwa rĩakwa Nyenje Nyenje Troupe. Ĩĩ ona twĩna mawathe ũguo tũgĩĩtĩkĩra tũkiuga nĩ tũkũnyitana nĩgetha tũhote gwetherera wagĩrĩru witũ kana tuonie tuonie andũ ona wĩna wathe ndũbatiĩ gũikara oro ũguo, nĩ ũbatiĩ gũcaria wagĩrĩru wa mũtũrĩre waku nĩgetha ũkahota kũbanga mũtũrĩre waku nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩnamo. Wĩra wa kĩrabu nĩ tũrutaga, tũthiaga kĩrabu tũkarehwo ngiri 30 nginya ngiri 50, nĩ tũthiaga nginya kũndũ kwĩna ũthoni nĩ twĩtagwo, na kũndũ kwĩna party na tũgathiĩ, na nĩ tũrĩhagwo wega tondũ mũndũ nĩ ahotaga kwĩrũgamia, ciana ciaku ikona gĩa kũrĩa, na ũkahota gwĩka atĩ angĩkorwo we ndũrĩ mũndũ wa njohi, nĩwamenya nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo marĩ andũ a njohi, angĩkorwo we ndũrĩ mũndũ wa njohi Na ĩkorwo wĩ disabled, kaũndũ ka mbere Simon Kibe, andũ arĩa makoragwo mekĩte nĩ maga, yani nĩ wĩmenaga ũkanjia kũnyua njohi. Ũngĩkorwo ũtekũnyua njohi no wĩke maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Arĩa mena wathe nĩ aramathingata kwaga kwĩmena na kwĩhe hinya mũtũrĩre-inĩ. Andũ mena mawathe ti kwĩmena, ti kwĩmena mũndũ akoragwo akĩmena, nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra. Niĩ ndarĩ ndarĩ hau ha kwĩmena, na ũgĩthiĩ ũguo ũkaigua ndũrĩ comfortable. No wagaga hinya nĩkĩ? Wagaga hinya nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Simon Kibe twacemania nawe ũrandora tarĩ mbica. Nĩwona hĩndĩ ĩrĩa ũkandora ũguo ta gũthitũka wathitũka, hiyo kitu na mimi inaingia ndani yangu na sasa nganja gwĩciria. Ũngĩkorwo wĩna wathe, kitu ya kwanza lazima kwanza ujikubali first, ujikubali. Kitu ya pili ujue juu mimi sina miguu, hakuna miguu ingine naweza kungojea kutoka juu mbinguni ikuje. Nikitamani miguu yako, hiyo ni yako. Kwa hivyo lazima nitoseke na ile kitu niko nayo. Kama ni kitu, kama ni ile, ile kitu ninafanya, niifanye na bidii, na nikifanya na bidii sitakumbuka nyuma. Juu sasa ile shida inakujanga ni mtu kukumbuka nyuma, lakini ukikosa kukumbuka nyuma utasonga mbele. Juu kama mimi wakati naenda kuperform nikitoa uniform siwezi nikajua, hata ukiniambia nikuchekeze sijui, lakini nikivaa uniform sionagi wewe, naonaga macustomer ama mashabiki. Wewe hata ukiwa na huko, hata ukinichekelea sijui, akili yangu inaniambia niko kazi na akili yangu yote imesimamia niko job. Ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Visa yakwa nĩ njikare wega, kaũndũ ka mbere, kaũndũ ga kerĩ ciana ciakwa ithome, cikare maica mega, na mwisho mwisho nĩ ngacoka honoke. Visa yakwa njĩraga mwisho mwisho ĩkanyonia ũhoro wa kũhunjia, kũhe andũ ndũmĩrĩri. Niĩ nĩ harĩ ndagũthĩtwo nĩ ngari harĩa OTC, harĩa nyũmba ĩrĩa ya kĩbongere yamomokete. No ndĩ rungu rwa ngari ndambire ngĩgũthwo namba 58 haikukuwa na break, ikakuja ikanigonga, ĩgĩcoka ĩkĩgũtha mũndũ ũngĩ, yambire ĩkĩgũtha mũndũ, ĩgĩcoka ĩkĩngũtha, ĩgĩcoka ĩkĩgũtha mũndũ ũngĩ. Tũgĩikio rungu tũrĩ arũme acio, arũme atatũ. Na hau endagio mabuku hau, hau Nyamakĩma ĩ, he andũ endagio mabuku hau. Ngari ĩyo yatũgũtha ĩgĩtũkururia kuma nyũmba-inĩ ya kĩbonge nginya hau barabara ya kũingĩra Nyamakĩma. Ngĩgwĩta rĩtwa rĩa Ngai tondũ nderire Ngai, we Mungu ukiniokoa hapa nitakuwa nikiambia wananchi wewe ni Mungu. Nĩ ma atĩ Niĩ nĩ njũĩ wathe ti kwĩremwo tondũ ũngĩaga ndũgetĩkĩre gũthiaga harĩa bara tondũ wona mũndũ wona akũnengera ciringi ĩmwe ũmũthĩ, rũciũ ndagakũhe. Na akorwo nĩ agakũhe rũciũ, mũthenya ũcio ũngĩ ndageka atĩa? Ndagakũhe. No ũngĩka kaũndũ ũrakorwo ũgĩka, Ngai nĩ arathimaga kaũndũ karĩa ũreka na ũgageka wega makĩria. Kũringana rĩrĩa mokĩte haha kana rĩrĩa ũkĩte haha rĩ, nyonaga kwĩna ũingĩ wa andũ makĩenda kuona mũndũ ũcio ũra perform, ũcio tuonaga, ũcio ũtahotaga gũthiĩ, na ũcio nĩahota kũruta ta andũ gũkĩra andũ arĩa marahota gũthiĩ na magũrũ wega. Niĩ ũrĩa ingĩhota kũmera, tũthiĩ na mbere na gũteithia andũ arĩa mena mawathe, tondũ nao still no andũ, na marĩ ona mahitaji ta andũ arĩa angĩ. Koguo no ndĩmere makametaga mĩkawa-inĩ yao, maka perform na magathiĩ na mbere na kũmateithĩrĩria makĩria. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.